Metengelusewa inawasumbua kidogo. Ya bunge marauga atiriri nitwire kwa rihoro wa nyumba njeru. Yes. Na ni yake heirwo ritwa Bunge Tower. Was that person paid? Hapo na hapo siwezi sema kwa uhakika. Kwani anaitwa pesa ya mundu ule woka na ritwa riu. But we all have a feeling it was supposed to be called Bunge Tower. So, dieka ni mundu mwaina that unique original idea. I shall ask. Ito kuwa chungwa. So no yuko na majority. Kana tuore weta unabasi akitotiri. Tie kana ne akirehirwo kana gwathire atia. Yes. Riu marakianjiririe kana marabatie kwanjiriria kiumia giki kwanjiriria ku occupy office ciao njeru kuria Bunge Tower. Yes. No riu abunge mena iteta. Yes. Na iteta riri marirekeire to their employer. Yes. Tawo Parliamentary Service Commission. Ndio. Marauga wabici icio nini ni muno cigana yothe ki. Marauga ni ciraga warie. Ni marakwaniriria muno na sekire tari na PA. Marauga kundu kuu gutirira privacy. Yes. Magacoka makauga kwaja kundu kuu tiga thitima gutire na natural light. Yes. Na makauga kwaja lift cia kuu. Yes. Ciena kahora gukira nguru. TVIP. Ciena kahora koru. Yes. Na thitima na irabucia. No cigebucagia kundu kuingi. Riu magone mamateta mao. They are not happy. They are not happy. Yes. Na makauga kwaja they are very disappointed nyumba yo ne aikara ihinda inene muno igikarika gwakwo. Yes. Na yarikia gwakwo ndina makenia. Niguo. Maigira haria mundu agairwo ri. Ni maraigwa ni ka bed sitter kanini. Ni maraigwa nyumba yo ni ngunderu muno. Ni ngunderu. Ati ngijokeria na thimu ndi uraigwa wabici iyo ingi. Ndirada kuga mbunge wa constituency turikainie ni aratuia ideas. Marauga ciga na stalls. No idea lire. Before the occupancy of this Bunge Tower makoragirwo riu kwa bunge. Ni makomboreirwo mawabici nja. Makaneo indo. Makaneo mbeca cia gakiheo mbia cia gukombora wabici. Yes. Nja. Au no thino. Oe kujiro keroe wethi handu carie riri kanyumba ngiona kega ombore wabici uturehere invoice tule karari hiu atia if it is within the threshold ni tuli gukomboragira na twa kunengera mbia. Yes. Riu no akimenya riu maingira kuria nyumba ya bunge riu horo cio ni wathira negwa riu ni wathira. Tori ona muhati waku ni wa serikali. Ona u yu auga mutingeru turuta mabici manene muturete tu wabici tuigana. Riu ri ikarai ku wa bunge please. Special digwa cia neni ni ningi ugo marageria kuga. You have to make a case. Yes. I don't think no ikoro igana tu story tukora nyama kimbate ruguru stairs. Ai kone marahe tukana taturi. Ni uguo. Marauga ku ndi kunini muno. Ningona wabiciria mubunge abatie gukoro muno ri. Ni ya mashinani. Aramia to nikuo amukagira ke amukagira delegation. Yes. Guku Nairobi akirio we na PA waku. Yes, na karani wake wa utinda wabici. Yes. And maybe to driver magikara ngari-ini. Riu acio ataturi muongerera mugeni umweri. I think it would be okay. Yes. Ai hapana. No. Yo ni ofisi dogo. No, I got mugwanja na maigana gira cientari. Au atia kedu. Iri bakti ono marauga ginya waki wa nyumba yo batie guchunguzwo. Yes. No na ode na ekuno kata ikuno. Ai gwecia ni marake orientation makorio mundu angenda floor eriku. It's a tall building apparently. Is a 28th floor. Yes. It's the size of Nyayo House. Actually KICC is 32. Nyayo House. Niyo yata o Continental 10. That's a new building.
but it's just next to the old one. Nega connect riu na parliament buildings. Yes. Nigetha mundu akeingira kuria paki ri akagera mungu private o rungu nigetha akeingira bunge hau nao ne matwititwo ni tuhagia bunge. In fact nikio ma suggested guthondekwo mungu wa connect bunge na nyumba ino yao ina mawabici nigetha waiga ngari kuria ri me thuraku ati ni magiagwo muno hau ne thuraku maracoka marauga nyumba ĩyo nĩ nini mũno ni ndogo sana. Gerai mungu gũtingĩneo maũndũ mothe marĩa ndakiona kũratuĩka atĩrĩrĩ nyũmba ĩno ona ũguo ĩigana rĩ ndĩngĩhota kũ-house ambunge othe arĩa mekuo na masenators ũguo kũrĩ o mekwaga. Wee nĩ ũkũigua atĩrĩ speaker nĩ ngwamba kwĩyeheria nĩ ngwĩrutĩra nĩ ndĩrahoya please ndikahe wabici-inĩ nĩ ngwĩrutĩra nĩ ũndũ wa newcomers wabici icio hei ya Jalang'o kwanja kũratuĩka newcomers ona nĩo matarĩ na chance ya kwamba kuona priority ĩraheo mũmbunge wĩ second term na mũmbunge wĩ gĩturwa ta chairman wa kamĩtĩ ũguo na mũndũ ũkĩrĩ second term onwards. Na ndũ ya tene gwĩkwo mũndũ nĩ akũnjũragĩrwo gũkombora kũngĩ no merutĩre mauge ciana ici irokire thutha nigetha manyitange maũndũ na rua rĩ nĩ makuĩrĩrie mbunge. They want a corner office with a view. Yes. Ti kũndũ marathi kũhũranĩrĩrio hau. Na marashare facilities. Marauga facilities nĩ marashare. Na marauga nĩ maranyitithanio. Nginya pollution. Ati kũrĩ nginya marashare reception. No ũhoro ũcio ndũramakenia. Marauga me hakuhĩ nginya gwĩtio kandi ndogo reception. Wewe ni waka kolia wewe ni wa secretary wa nani? Ni wa Nyolo. Una ni wa Kihuki. Una ni wa Nyolo. Yakeru ne maraiwa ne makulereirwo. Tujifinyirie tu eno yona gavana Sakaja ugire nĩ tũgwaka nyũmba ndaihu tondũ Nairobi nĩ ihũrire rĩu no twambatire tũthinge kĩgama ona gũkũ studio itũ ndĩkoragwo ningĩ nene kana ũguo tũrehaga kĩgoco live na bandi ĩkaiganĩra yothe ĩkaina mathaa mana wega biũ angĩkorwo wĩna ndirica yaku rĩ iganĩra ndirisha no kamũrahingũranĩra acha wĩ matatũ-inĩ nĩ wĩraga mũndũ nifungie hiyo kio yako please angĩkorwo tiguo kũhana rĩ you are okay angĩkorwo mũtiracĩha ndirisha you are okay we tũceka ningĩ mwaigua twaraiguĩka mwena ũyũ ũngĩ rĩ mũndũ anyihagia kayũ kũu tirarĩ Wewe politiko rali ni hia kayo. Ela ya na la te